na nĩ muonire TV-inĩ ũtukomwe magĩũka thigari ta 1,200 magĩũka na matinga marĩa manyororo magĩthũkia biacara yako yothe na indo magĩkua magĩthiĩ magĩte kĩbera. Maũndũ mau mothe matiĩkagwo matangi tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ he mũndũ marabanga atĩ aya nĩo mabangĩtwo ũrĩa makarehwo marũgame gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu, marehwo kũrũgama wa matangi hĩndĩ ĩyo ndangĩhota kinya kwĩhura kinyangi. Ndĩramerire no makorwo mena mĩcinga na makorwo mena mbirarũ icio ciothe ona mbeca menacio, no kĩrĩa matarĩ nakĩo mũhuko gĩa kũigana mekure ĩmwe na niĩ ndĩna ĩmwe na icio ingĩ nĩ nyumwe nacio, kana tiguo andũ aitũ. Na itua rĩa mũndũ ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu rĩtigatuĩrwo Nairobi mawabici-inĩ, na gĩtigatuĩrwo wabici-inĩ ya mũndũ, gĩgatuĩrwo mĩraini-inĩ ĩrĩa tũkara gũkũ, na tũtikahe mũndũ wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ agatuonia wĩra ũrĩa arutĩte na harĩa arũgamĩire andũ a Kiambu nĩgetha tũmũhe wĩra. Angĩkorwo niĩ ndigakorwo ndutĩte wĩra njugaga nĩ ndutaga na mwawona, ona niĩ ngathiĩ mũciĩ, no gũtirĩ mũndũ ũgoka gũtũhenia gũkũ rĩngĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ wa gũkũ Karũri, twĩ hamwe. Wa mũthia ndĩmwĩre ndĩrerire andũ tara wĩra ũcio wothe wa matangi aruta maya matawa mũrona ngĩkĩra maya ma solar. Ndĩrakorire kaunti ĩno ĩna imwana ici mũrona ha jeshi ĩno yothe na irĩtu matarĩ wĩra. Mwanake aigaga kawĩra akaigaga saruni, akaigaga kinyothi, aiga kinyothi akarĩhagio license ya 2,000. Mũndũ ũngĩ akaigĩra kamũkawa gake akendagia indathi akarĩhagio 2,000 license. Mbeca icio ciothe ciroyagwo cirarĩhaga mbirũ ya thitima milioni 700 mwaka mũtanandua gavana. Na andũ nĩ waya, gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ barabara, gũtirĩ kĩ. Ndoka nĩ niĩ ndĩragororĩa meciria maya matararĩ meciria mega. Ndĩroria andũ mũngĩoyaga mbeca cia mũingĩ atĩa milioni 700 angĩkorwo mũhetwo wĩra na ũrahũthĩra haha Tombo ũgatwarĩra mũndũ wa power. Thitima ici ndĩrokire gwĩkĩra thaa ici rĩu njĩkĩrĩte matawa 12,000 na ndĩrekĩra matawa 24,000 mwaka ũyũ. Tawa ũyũ nĩ wa solar ũnyuaga thitima mũthenya, hwaĩ-inĩ wakanaga maita merĩ marĩa wa kũrĩhĩrwo na ndũrĩ mbirũ ndũkarĩhĩrwo nĩ mũndũ na wĩna guarantee ya mĩaka 10. Milioni 700 ndĩroire ndĩrekĩra basarĩ-inĩ rĩu. Basarĩ ya ciana cia Kiambu kuma 2,500 rĩu basarĩ nĩ 5,000 ya mwana wothe. Nĩ tũrathiĩ wega andũ a Karũri, nĩ tũrahũthĩra Tombo, nĩ tũraruta wĩra tondũ mena bata na mũingĩ. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩmũria, muona njikarĩte ti atĩ ndiũĩ ciama nĩ cingĩragwo cia cioteti, nĩ njũĩ gwĩ ciama ona no ngaingĩra kĩama ona niĩ, no ndĩroririe andũ na mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩ angĩkorwo wĩra ũcio wothe ndaũruta na mĩaka 3 rĩ na gĩthurano rĩu gĩatigia mwaka na mĩeri 6, nĩ hakiri ngũkorwo ngĩhũthĩra cia njega kana cia wana kuga atĩ nĩ ndatiga wĩra mwaka mũgima na mĩeri 6 nyambe ngahũre siasa kana nyambe ndĩmũrute wĩra mwaka mũgima? Githĩ ti kaba nyambe ndĩmũrutĩre wĩra mwaka mũgima gwakinyia mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrorete rĩ na gĩthurano kĩa mweri wa 8 rĩ, mĩeri 6 tũtimeiganu mũndũ gwĩtetera na ũretetera na wĩra ũrĩa arutĩte. No rĩu tondũ andũ aingĩ matiendaga kũruta wĩra mendaga gũka gũkũ na maheni, gũka gũkũ na makuo ma ciama ma buru ma yellow ma white ma kĩ atĩ rĩu mũgo mũinagio kũrĩa mbugi. Kwanza inyuĩ atumia tondũ ndĩramuona haha inyuĩ na nĩguo mũhenagio na ihenya haha, tũkaga gũkũ tũkaruta wĩra na inyuĩ tũkaruta, arabu mũndũ akayũkithia harĩa mũthenya wa mũthia na niĩ mwĩ njũka nginya tũthomaga na inyuĩ kanitha gũkũ nĩ mwĩ nĩrĩke mũkoraga andũ a CWA, no gwakinyia mũthenya hĩndĩ ya gĩthurano gĩa kuhĩrĩria mwĩtagwo harĩa kona-inĩ mũtumia mawĩkĩraga gĩtambaya Sunday gĩa CWA ũkerwo chini kwa chini rĩngĩ mũtumia agathiĩ gũikia kura kũndũ mũndũ. Nĩ mũkarũgama na ithuĩ rita rĩrĩ andũ a Karũri, twĩ hamwe na inyuĩ. Wĩra wa Kĩmani wa matangi nĩ ũronekana, nĩ tũronekana ta tũreka ũndũ ũrateithia mũingĩ. Ndĩmũrie twĩ hamwe nĩ mũkarũgama na wa matangi? Reke nyonera tũrĩ hamwe andũ a gũkũ Karũri. Asanteni sana. Ndĩmwĩre niĩ njĩraga andũ wana mwaigua ngĩra andũ kazi ndio hiyo tondũ ndigacaria kura na kĩndũ kĩngĩ. Ndĩrera andũ indo cia mũingĩ ndikamanengera manyende, ndĩramera roho ndio hiyo, kana tiguo andũ aitũ? Aya koguo wa matangi amwĩra kazi ndio hiyo ũgacokia roho ndio hiyo. Twĩ hamwe andũ aitũ, tũigue kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo.
eni na nitukugarura maundu maitu na nijue nituguthie na njira njega koguo kiria tugwika no kuvangirwo tukuvangirwo ha twambe twagwatia tawa wakane tucoke turikanire haria tugucoka naho tuonanire na inyue moja kwa moja. Najua aya haha tukoragwo twina ma MCA maingi muno maria turutaga wira namo na ma MCA maya megukite kumagaria Boxer na Wangui. Wapi MCAs wakuja hapa? Aya, simama hapo tutaje jina MCA wenye wako. Aya, huyu wetagwo Cogi wa Nyokavi ni MCA wa kuria Nduberi. Tumuhurira ruhi. Kijana nake huyu kijana huyu etagwo Mkuu. Jabeno tene aturaga mundu wa boda ni akuria Bibilioni riu ni mheshimiwa. Uyu nake etagwo Juliana Gateru. Juliana nake ni mheshimiwa kuma mwena wa Thika. Haya, nake huyu etagwo Rahavu ni wa kuma mwena wa Gatundu Makofi. Jabeno etagwo Gacunga ni MCA wa kuria mwena wa Ikinu Githunguri. Jabeno na murona haha etagwo Muhija. Nimona atetagwo atia ate Muhija. Aya, Jabeno thurĩtwo Githunguri kia Wairera mihurire iruhi. Muthuri uyu nake etagwo Eric no thondekaga rami na agekirira andu rami. Riu gukuria gwake uthiru ni kwathuritwo etagwo Eric wa rami. Muhurire iruhi. Jabeno nayo haha murona haha kijana gaka he handu hena kairitu gatari kona mundu gakaruri. Jabeno murona haha ithuritwo kundu gwitagwo Komothai na riu turorete mwaka wa kana na Jabeno ndiriona mundu iriaga mushara wa MCA ika guko no iteithikire guku etagwo Wanyutu tumure karuhi. Aya, Jabeno nayo itagwo Hezron nake athuritwo kundu gwitagwo Riavai ni Kiambu tauni. Asante koguo. Aya, jinua mkono tukiwa hapo itagwo atia? Asawa, pigieni wakili Monica Muthoni makofi. Monica ararugama giti, wakili ararugama giti kia women rep niguo njira. Asawa, nika ateke murada kumuona nywe jeshi nywe muko na Kiswahili yenu. Ucio ni wetagwo wakili Monica na tondu wa itha tutikuga andu marie reke guoko na iguru. Asanteni sana, asante wakili Monica. Aya, nitugwatie tawa riu nigetha tuweke ati. So kwa hivyo sasa aya, yes. Tunaweka on alafu inani haya weka on hapo Boxer tuone finya. Aya, alafu tuhesabu. Tuhesabu sisi wote semeni 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Bado haijawaka. Wakisha umeakisha? Ngoja tuone. Acha tuone. Lakini DJ itohe kigoso to ina ngoja zima turudie. Zima turudie. Wacha turudie, si ndio? Tuabererie. Mko sawa? Kwa hivyo tutahesabu 10 9 1 mpaka 1, si ndio? Sisi wote tutakuwa tumefanya hivi kiwaka, si ndio? Sawa, weka. Umehesabu, si tunataka kurudia. Zima turudie hivyo. Sawa, wacha tuhesabu, si ndio? 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1. Sasa weka makofi ya juu hivyo. Weka. Kumbuka
Weka zunguka fanya hivyo wewe. Weka mikono ndio hiyo. Weka hivyo. Haya cheza kidogo. Haya. Weka makofi ya juu kidogo. Haya. Haya. Zunguka. Fanya hivyo. Haya makofi kwa mikono juu. Asante DJ. Tusitwambie gavana asante, si ndio? Ubarikiwe, si ndio? Achukua mikono juu. Abarikiwe. Mwambie. Chukua mikono juu. Wewe, mnajua baraka? Si mnajua baraka inatoka kule juu? Naomba leta baraka ndio hiyo. Chukua ndio hiyo. Chukua leta kwa gavana, mwambie ndio hiyo. Chukua mikono juu. Rudisha nyuma ndio hiyo. Asante. Radio hiyo. Wacha tuone. Radio hiyo. Negoda kohoya nyihete muno gavana twathi haria. Watu chukua juu.